Nĩ maabithaa kuma honge itiganĩte barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Nakuru hĩndĩ ya mungururio wa gũthũrima ngari o hamwe na matereba nĩguo kũgacĩrithia wĩigĩrĩrĩki makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA Andrew Kiplagat, nĩaugĩte mungururio ũyũ no ũgũthiĩ na mbere barabara-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Oho ningĩ nĩahithũrĩtie mamwe ma maũndũ marĩa maramũrĩka na kinyi harĩ ngari ciothe na matereba. This is a festive season, and during this time we expect heightened travel. Many people will be traveling, going to different destinations, and we as government, many government agencies, the National Transport and Safety Authority, the National Police Service, we have the judiciary, and many other stakeholders are working together in a multi-agency approach to ensure that we promote safe passage of people to different destinations. Our main aim this time is to see to it that we minimize as much as possible road traffic crashes, and that's why we're here today, to ensure that that happens, to see that the motorists move smoothly, and also to detect violations that can endanger safety during this period. Mwena-inĩ wake, abithaa wa borithi ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa borithi mĩrutĩre-inĩ ya wĩra Tom Ondera nĩorĩtie akenya gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na honge icio nĩguo gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. We are well equipped, and of course we use them randomly in areas that we see as hotspots and motorists are likely to be found while practicing drunken driving. We are well equipped with all the gadgets to test what we aim to do so. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.